ambayo ni Vision Toto Football Kenya ri wira wayo ndimirutĩire wira niguo yuke igarure mubira Kenya uguo kwa ihinda riria ndi guku ndirathie grassroots ngonana na makochi marefari gutire ni thiete county ta ithathatũ riu kuma ndoka uguo ria ndireka ni kweneza injiri niguo andu mamenye niki kiuru mubira witu niki mubira witu utangituika toria wa England uguo handu hathu tule tugaga England no nginya tuthondeke mubira witu tutige gutura turoraga kou tondu tutieteithagia haya na Viki eguku ni mutwarithia witu wa kamera ndi gukorwo akigucia ndirona yandikitwo His Excellency Uhuru Kenyatta tatwire niki ki hau thiini tondu twi haria nja ngugaragia ngukwiritio hingure warega na warega tatwire niki ki hau thiini gathanduku gaka ri gathondekeirwo mutongoria wa bururi President Uhuru Kenyatta na nie ndokire wiki ithatu ithirite no gathanduku gaka karehirwo tariki 5 na ni British Airways gokire nayo nginengerwo tondu gathondekeirwo na kou ndigathondekete wega na riu kiria ki haha ri riri ibuku ria mbere Vision Toto Football Kenya ri ni vision kana road map kana blueprint iria iguthondeka mubira witu wa Kenya na hona hau thutha ri ndina bill ambayo ndirenda ituike sheria cia mubira Kenya uguo ndina bill imwe ino ina haha thutha ni national bill iria iguthondekwo ituike sheria cia mubira cia Kenya na ya keriri ndina county bill niyo ikuhotithia mubira witu ukorwo devolved properly devolved football no yonekire kuringana na uria njugite haha undu wegie bill tondu atiriri mubira wa grassroots ni urasafa no toirio safaga na nikio raigua ndathie grassroots ndirori andu uhoro wa FKF makanjira atiriri mau branch ma gutiri undu mekaga kwina athuri aria atatu kou office-ini wa mahurira thimu matire so matire na kindu no office hau riu ri twenda ku devolve mubira no nginya tuhuthire structure ya sawa sawa twambie haha coach Gakonga hihi kuma ritana riri last time hindi ria wari guku twario nawe ndwandikite ibuku no ukinjira wathie gukorwo kirikiriria haha na haria ritana riri riaumire ku na muoroto waku ni ki hasa niki urenda gukorwo ugikinyira kana urenda ku achieve ki thutha wa maundu maya mothe no ndu uyu waumire na guguchanji ukiona no nginyagia urehe bill teno riu ri kegwambie kiambiririe kia ibuku riri niguo tuiguane inde ibuku riri ndarianjirie ibuku rienyewe ambayo letwo Vision Toto Football Kenya ri ndarianjirie 2013 Uhuru akiingira first term gutuika president niho ndarianjirie na gitumi gia kurianjia ri ntondu ngoretwo ndi England kwa miaka 23 ona ciana ciakwa 2 of them ni mathakaga mubira kou manjitie mubira wa grassroots uguo ndimarerete magithaka mibira iyo ngacoka atiriri njukaga guku Kenya muno na ndoka guku thiaga na kou mashinani kwirorera andu aitu a mibira ngionaga uria ingiteithia mibira kuria local no riu ri ngona atiriri thina witu wa mubira it is the same wathie Kiambu wathie county ciothe problem ni the same ndono urari Malindi urari Thika urari kundu kuingi ndirathire ndambiriirie Thika ona riu njititwo Nyeri kuri andu masupportaga muno ino Vision ni menyeri no ndiwe kana nguthie na ihinda rikuga ngiambiriria Kiambu ngiuka guku Nairobi ngathie Mombatha kwa Joho ngathie Malindi ngathie Ramu ngathie Mpeketoni kou gutire kundu matoe Vision Toto Football Kenya no riu ri njokete haria ndauga 2013 ndokite guku 2017 na ndari na vision ino ihuana ta draft na ngiuka haha ngimionania ona athikiriria itu magithikiriria ni ingenda gucokeria kameme ngatho tondu ni makoretwo makindeithia niguo andu mamenye uria ndirauga riu ri vision yari kari 2017 yari draft ndacoka UK ri ngime finalize riu ona ndina YouTube etagwo Vision Toto Football Kenya ina video igana ria plus ikiaririria maundu maria tukwenda tondu riu vision ya ndamihariria na kiagira ri ngiuga atiriri vision iri no uthome blueprint ino na road map ucoke twike atia wathoma umeige gitanda-ini kio riri what next ngiuga atiriri situation itu ya Kenya ri it need more than blueprint blueprint haha we no uthome coach no athome referee president no athome no tukwendeka kindu kigi riu in the form of bill ino bill ithondekwo citwike sheria cia mubira Kenya tondu Kenya ri tutire sheria cia mubira kindu kiria tukoragwo na kore ni ga constitution ka page 30 ka FKF kau gatingeigana ona kwendererithia mubira kirabu kimwe gia ciana cia miaka 5 kauga constitution ga 23 page ka 30 page ni ndigathomete gothe there is nothing in it for our Kenyan football uguo uria ndirauga atiriri Kenya twenda guthie na mbere ri no nginya twanjie upia
what we have we call it a bonus. We start afresh. But if we twaga kwanjia fresh tugutura tuthinikaga tuthiurukaga Jangwani miaka 40 ona riu ni uwi kuma wiyathi nginya riu ri undu wigie mibira ri twi Jangwani miaka 40 no urona uria kurathii. Haya coaches na by the way Miroro wa Kameme TV no ukorwo gituria kiuria ugitucokeria kiuria ni urona ta FKF ikite kuigana gukorwo gikuria mubira wa icagi-ini ni urona ta FKF ikite kuigana gukorwo gikuria mubira wa icagi-ini kiu nikio kiuria turakuria tondu tutingihota gurithie through riothe ni maundu mariku major mubira wa Kenya ni ha urathie uru no ufatie gukorwo ugithie wega ha tufatie kwamba iguthagwo ikiuma irima ithio ni twaremirwo kumigutha hihi ni ha riu thaici ni mistake iriku tufatie gukorwo tugicorrect ya mbere mubira wa Kenya ri gu correct mistake ni twambe tuinukie FKF tondu atire ni ungijuria ri ni ta Bible you know the original sin iria ya Adam na Eve. FKF it has original sin uguo tutingimetwara na mbere na original sin yo kumirehera atiriri maumahia makiambiriria ni atiriri FKF ri ungijuria ni sheria iri ko yathondekire FKF ndiwe kana andu aingi a Kenya ni moi FKF ri ni society na sheria cia society ni nini muno na ni cio ikoragwo tungirora tari makanitha ma Kenya urore Ekeza Sacco ni urakeigua uria CCBI igikaga andu uke makanitha mothe ma Kenya twathia kina kanitha ciothe cia Kenya na nginya ciama cia ici mwitaga maendeleo ya wanawake ri their societies uguo ri society ri thiini wa Kenya ndingihota kurani mubira thi ngima tondu governance ya society ikoragwo very small na accountability thiini wa society ni kindu kinini muno riu kiambiriria nino njugire atiriri FKF twitikire thino tumeinukie twanjie kiama kingi kia mubira in a form of a company tondu twamianjia iri company ri company ikoragwo ina recognized international structures uria irutaga wira hau niho tukwambia tutangiambiriria hau ona twike atia we will have to walk back tugacoka thutha ningi. So we urenda FKF ni no guthondekwo body ihana atia? Ni ndirenda ona ibuku riri ri ni ria page 400 na rina chapter 65 na o chapter irarireria kufix mubira Kenya area fulani riu ri hari chapter icio no chapter imwe tu yareti horo wa FKF na chapter yo yeretheire niki kiratuma juge FKF ino so de fair juge marathie niki mahitia mao niki maremetwo kurwa mubira Kenya niki mubira wa Kenya wagite mbeca niki FKF itwikite bada ni kuri thirikari niki Kenya niki tutari ligi cia semi professional Kenya niki ligi cia professional they are so small grassroots ni bada ni gwe thirikari uguo iyo riu chapter niyo yugite uria FKF ikoinuka yainuka kari tuyuria atiriri mubira wa Ngeretha o mundu wa murio Kenya arenda guthie Ngeretha coach arenda guthie Ngeretha referee arenda guthie Ngeretha ona nitaigua kiuria ciana cia thukuru haria magweta Arsenal mararega kugweta Gor Mahia kana Kariobangi Shark kana AFC Leopards niki tondu atiriri mubira witu nduri hindi ukagira tondu structure nicio ciina mahitia ninguririkana 2017 ndakwirire atiriri mubira wa Kenya ona tungirehe ahunjia na ganga ndukagira kinya tucoke riko tuthondeke structure riu ni ndiraugaga atiriri AFCON yathira ri tumeige na nyunjuri tuikare metha tuge tuguthia atia na riu ni metha ona uguo rauga haha ri ona marua maria marathie kwa president ri na ndina marua mangi marathie kwa FIFA ri ndimerite iria twitaga call of action na githungu urenda atia FKF yambe inukio thirikari ithondeke task force iria ikurugamirira implementation ya blueprint ino uria njugite step by step nginya tukinye world level. Haya before tuthie na mbere na nitugukorwo tugithakirwo mbica cia mibira ya icagi-ini kumwe gwa kuria uraceraga orondo mwe na mbica cia uria mathako makihana guku bururi-ini ndona Bena wa Juja Road aranjira atiriri acha FKF should set up a football academy in every county ndiuka we no itikanie na ndeto yo ugina kenika genyiku wa Maribari akagwa kuma Cheragita Nyandarua county urauga we mitambo ine muno na urakiuga ati FKF matire na mayo wira-ini wow noge county government of Nyeri Mwangi wa Nyeri arauga watching Kameme na ugakiuga FKF ni kurigana na nie ndrona mararuta wira wega ningida kuona mundu ungi wi haha hihi every county kurigana na Kamukunji market Nyeri town wira tu watching Kameme TV Kenya FKF iyo ni guthomete na hihi we kurigana nawe coach in every county tondu FKF kuratuika ati no nginya ikorwo githondeka academy every county kwi mbeca cia thirikari ithuĩ twĩrĩga kuheo cia guthondeka academies guku bũrũri-inĩ ndionete nyingĩ cikaruta wĩra otigemwe hihi kuringana nawe ni atongoria aria twinao matari na mathako thiini wao kana hihi ni mbeca tutari
kana nĩ promises tũheaga athaki nyingĩ thirikari tũtangĩhota gũkorwo tũgĩkinyanĩria? Okay, atiriri mundu ucio auga academy ndĩrĩa ndĩmwanjie na atiriri niĩ no ndĩmwĩre UK gũtirĩ academy ona ĩmwe ya federation kana ya thirikari. Ũguo rĩ mũbira wao nĩ simple, mũbira wao ũragĩra witũ ũgathũka nĩkĩ? Rĩu rĩ idea ĩno ya academy rĩ nĩndĩmĩiguĩte nginya thirikari-inĩ na ngathondeka video yugĩte Kenyans say no to football academies. Na rĩu rĩ mahitia ma academy ta rĩu ngũria atiriri Kiambu population yake rĩ nĩ 1.8 million. Rĩu tũngĩthondeka academy ĩmwe Kiambu rĩ nĩtuge kwĩna ciana kĩndũ 1 million rĩ academy ĩmwe ĩkũhota atĩa kũ facilitate that population thĩinĩ wa Kiambu? Ndĩngĩhota. Yes. So koguo FKF ĩbatiĩ gũkorwo gĩka ũhoro wĩgiĩ academies gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu rĩ FKF na nĩrĩa onera heo nĩ mbeca cia thirikari cia kũrĩha coach right now ararĩhwo nĩ thirikari. FKF gũthiĩ training cia AFCON nĩ thirikari. FKF ĩraheirwo I think around $250,000 mathiĩ AFCON. For the first time coach nĩ tũronire thirikari ĩkĩhe Harambee Stars mbeca nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ AFCON. Na rĩu nĩ kuga thirikari iyo nĩ ĩkoragwo na mbeca nĩ harĩa timu citakoragwo nĩkĩ gĩthiaga na mbere tondũ tũronire mbeca icio ciothe cioka ciratwara Harambee ĩreka wega na nĩ mbeca cingĩramatwarire nginya final angĩkorwo nĩ marathire nginyagia finals. Rĩu rĩ no ngwĩre atiriri thirikari ya Kenya niĩ ndaugire kuma 2015 2013 2017 njugaga atiriri thirikari ya Kenya is ready to invest in sport. Kĩndũ kĩrĩa kĩagĩte rĩ tarĩu niĩ ngwarĩrĩria ũhoro wa mũbira, kĩndũ kĩrĩa kĩagĩte nĩ leadership thĩinĩ wa sport ya Kenya. Government ya Kenya nĩ receivaga the correct advice when it comes to football. Number one, icio tarĩu ũngĩrora icio academy arauga rĩ nĩ tũciĩkĩre 47. Katutangĩthondeka mũbira handũ ha academy 47 rĩ tũthondeke referral hospital 47. Ũguo tũratwara mbeca handũ harĩa hagĩrĩirwo hagĩtũthondekera mbeca rĩ niho tũratwara mbeca. Nĩwona rĩu eke mũndũ ũcio ndĩmũcokerie nĩ ndamwĩra academy ona iwanja tuge play stadium rĩ nĩ Wembley Stadium. Wembley Stadium rĩ the owner nĩ FKF equivalent ya UK. Now the FA. FA nĩyo yakĩte Wembley Stadium. Thirikari ya UK ndĩrĩ ona kĩwanja ona kĩmwe. Ũguo shida tũracoka kwa FK twathiũrũka tũracoka kwa FK simple means why don't kaithuĩ tũtangĩ empower irabu cia mũbira handũ ha kuga academy rĩ ta rĩu nĩ ũngĩnjũria solution ĩno ya academy no ngwĩre atirĩrĩ kaĩ tũtangĩ devolve mũbira tũthondeke proper football federation thĩinĩ wa county ta rĩu Lamu. Arabu Lamu ĩyo ĩcoke ĩkorwo ĩra facilitate youth team ciothe thĩinĩ wa Lamu kuma ciana nginya andũ anene. Rĩu talent ciriumaga tũtekũhũthĩra mbeca cia gwaka academy. Twaka academy gwa county rĩ cigũcoka ihuane ta national schools. Chance icio itũraga andũ marũagĩra na ciana cia thĩni nĩ waigua makĩraramika no nginya ũmenye mũndũ connection nĩguo thiĩ national school. So rĩ problem itũ gũkũ Kenya twĩkaga ũguo tũrarĩrĩria kaũndũ gatangĩteithia andũ othe. Kĩndũ kĩrĩa tũkwenda tu focus nĩ kũnacha talent. Mwana o wothe twĩke something ambayo ĩkũhe everyone chance. Mwana tũmatware othe magathake mũbira. Ũrĩa mwega ta Messi akaumĩra hau athiĩ. Ũrĩa mwega ta Neymar akaumĩra hau athiĩ. Ũrĩa ũtanahota gũthiĩ mbere rĩ tondũ nĩ twamũtũma ende mũbira mũnini rĩ ũcio nĩwe ũgoka atuĩke coach tondũ ena passion ya mũbira no ndahotire gũthaka gũthiĩ na mbere. Sports Minister kũringana nawe ndirĩ ndaigua kuma twagĩa na CS mwerũ wa mathako Ambassador Amina Mohamed ndirĩ ndaigua woni wa kwĩgĩmaine na ũrĩa ministry ĩno ĩratwarithio. Rĩu rĩ niĩ ona tũtanaingĩra Amina Mohamed no kwanjirie Hassan Wario. Niĩ ndanjanirie na Hassan Wario 2015 ngĩmũ brief vision ĩno ndĩmwĩraga day to day no nĩ agire interest nayo. Niĩ ona ũmũthĩ Uhuru angĩnjĩra no ndĩmuonie message over 100 kũrĩ ma CS make othe ngĩmera ũhoro wa vision ona gũtirĩ ona ũmwe wĩna interest. Ũcio akiuma agĩũka Echesha. Ndaiguire Echesha akĩũria Uhuru atirĩrĩ mũndũ witũ ndũnjĩre wabuteire wĩra kĩ. Niĩ angĩnjũria kĩũria kĩu rĩ ndamũtũmĩire marũa ma vision ĩno ũrĩa ĩgĩthondeka football Kenya nĩ aregire kũnjokeria. Ũguo handũ horie Uhuru nĩ anjũrie. Niĩ no ndĩmwĩre that is one ona Uhuru ndoĩ ũguo. No rĩu nona ta rĩu rĩ ũngĩũria atirĩrĩ tũke Amina Mohamed. Amina Mohamed ndĩmũtũmĩire email 4 talking about ũrĩa vision ĩno ĩgũteithia thĩ. Ona ndĩramũria a facilitate gathandũkũ gaka tũgatwarĩre mũtongoria wa bũrũri no ndirĩ ndacokerio email icio. Ndĩracoka so ũrenda gaka gakinyire by the president. Gathandũkũ gaka niĩ njũĩ atirĩrĩ answer yani answer ya mũbira wa Kenya rĩ ĩna president na politician. It has to be a political solution. No itanathiĩ political rĩ reke mũtongoria wa bũrũri ambe amenye nĩkĩ ndĩrauga ũguo na vision ĩno ndĩmĩthondekete nogete mĩaka 7 ngĩthondeka vision ya kuokoa thĩ itũ atĩa. Rĩu president nayo rĩ
tucoke riu tuguthie political tuge atiriri ndakwira atiriri sheria ya mubira niwe ngiteithia thino na riu sheria iyo ri nikio ndirakwira political uria ndirenda ni atiriri mayuthi na andu othe a Kenya ri tuge tukorwo twerewete bill ino tuge atiriri mwire MP wa kwanyu bill ino riria kaingira parliament a support tondu niguo magateithika uguo nie a Kenya guteithika vision ni blueprint tayari gathanduku gaka ni tugatwarira president na riu bill ihitukio parliament na senate niguo mubira witu uhuanane na wa Ngeretha hau hatingethi uguo na hari undu nguga atiriri gathanduku gaka ndirageririe njira ciothe gakinyire president cirarema gutire undu itageretie wiki ithatu na ndiracoka England next week riu ingikaga kumuona ndimune no njokire nako ningithie thondeke maundu mangi megie ku rescue mubira witu njuke ningi tukagerie ringi uguo ni no njugire atiriri mundu wothe wina uhoti wa gukinyira president kana ona korwo president ni athikagiriria kameme gathanduku gaka nimuroreri muno ngwiciria ni gwetha ona kuvuri githiro na kena cio no we ungihingura no we ungihingura na by the way unjirire bururi wonire nyamu ino yaku magigwita ukiraga guthie Kenya ni kumathaithora mathaithoma ne vision ni bururi uri kucio one kuria nyumite riu ri England ri former CS wa sports ri ona riu ugwe government ni advisor football advisor England riu ucio CS ni aiguite na andu eri atatu ati he coach umwe wa kuma Kenya urathondeka vision ya guteithia mubira Kenya akauga atiriri tondu ari oguku atathiite ri mwirei ni ndirenda oke tuonane nake nyone vision iyo yake na njerire maundu make no nani uri uratumitwo ona ungienda namba yake no ngo ni muhurire akuria rerirwo ate ndiramwira atiriri kanyamu gaka thondekeire Kenya na ingienda president witu akorwo niwe number 1 ukagerera itanoni andu angi uguo riu ri undu uria umakagia ni atiriri ucio ni kuigua aiguite na andu agoka kunjaria aya guku gwitu ri ndimatwaragira nginya mirango-ini makanyingata uguo ni no njugire atiriri atongoria aitu ni mekwendwo merore andu atutindaga tukiuga Europe ri atongoria gwoka kindu kiega to embrace tondu andu kuri andu aingi Kenya marenda guteithia thi haya tugiuka kurikia nawe tugucokereria hariwe tukirikia thutha wa ndagika imwe twambe tutambure eri atatu aria maragitwandikira kuhitukira nenda citu ciothe he kiuria tugukuritie mwirori wa Kameme TV kana hihi FKF ni urona tamararuta wira wa kuigana gukuria mubira icagi-ini kwa ndagika imwe twambe tutambure andu eri atatu ndakuona Pato 1 Oranjira football here in villages haina support, only leaders use them for campaign. Young talented guys just grow old. By the way ogigwa mwanaki akiuga uguo niguo guthiaga na mbere. Starin Oranjira ati FKF hatiri undu mekaga, in fact guku ona tutiwe kana ni koragwo kuo. Thank you ni undu wa ndumiriri yaku ndunanjira ritwa riaku no Oranjira ati hawafanyi kazi. They should give them uniform and support them by paying fare when they going for practice and also stadiums to be upgraded. We no wali ohoro wigie iharo. Thank you David Ngogi. FKF ne eni no fio hatire odo marehete no kwihonia kwa haya ndagika imwe coach Gakonga ugie horo ndagika imwe tu okuga horo haya ngura wathika ndakuona thank you muno na urauga icagi-ini kwina athaki nguthi no FKF ndiraruta wira coach ukuthira kamera number 1 turikie ndagika imwe tu kamera no yes turikie kiugo giaku kia muico nire kiugo giakwa kia muico ri ngucoka haria tumire kanyamu gaka gakinyira president ni twanjia thabari itu ya guthondeka mubira witu Kenya. Number 2 yuthi acio the marauga uguo ri riria maraigua bill ya mubira i parliament mere MP wao amihitukie na aga kumihitukia amenye niwe ukuraumio tondu niwe uramagoithia ke mubira. Thank you muno coach Gakonga na mwirori wa Kameme TV tugukigia hau tabarira itu ya Kameme iharo-ini muthenya wa umuthi tugacemania muthenya wa rucio ni rucio twikaga atia workout Wednesday my friend rucio gekira twarafa na wikire nguo tight ni undu wa gugika matizi guku gwa Kameme TV gia na hau ine mwega njitagwo kuria wa gicimu.